Kiroko tuhinguragira Inoro. Inoro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Nama. Oh yeah. Miaka na itedona dedate Anatolia dahanaga deto edi Nigeragia wetha mundu ingehikia Oria dona toikaraga kanira Mendo mothe kuiyurite maheni Uthagirwo gacoka gatigania Netohe na leore sama Netohe no ginya One mwedwa wama Niore kozio Tugiedana nake Na anyede Toria nige mweda No Uginyeda No Uginyeda Toana Demonaga Gamisiko gya toako Igeinoka netiguaga oru Mami vito getoria kamutuare Nitikiatia na nitenegeragia Oiwedo dokoragwo wefea Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro Nikuruhuria Tukitelefoni Joy wa Macharia Nama Jomo wa Nyadira. Oh yeah. Joy wa Macharia Kuihuria Narora miaka na itedona dedate Anatolia dahanaga deto edi Nigeragia wetha mundu ingehikia Oria dona toikaraga kanira Mendo mothe kuiyurite maheni Uthagirwo gacoka gatigania Netohe na leore sama Netohe no ginya One mwedwa wama Niore kozio Tugiedana nake Na anyede Toria nige mweda No Uginyeda No Uginyeda Toana Demonaga Gamisiko gya toako Igeinoka netiguaga oru Mami vito
yakwa gĩtũria ngamũtuarĩ nĩnjĩkĩtie na nĩtenĩngeragia ũi wendo ndũkoragwo wĩbĩa niĩ nĩnjũĩ wendo nĩũrĩ cama no nginya wone mwendwa wa ma nĩũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake na nyende norĩa nĩngĩmwenda no ũngĩnyenda no ũngĩnyenda ngoro yakwa yatũranĩte icunjĩ nĩniĩ mũru kana thĩna nĩ witũ o ũrĩa ndona ndigagwo na iterĩtwo nĩnjĩke atĩa tondũ mĩaka no ĩrathiĩ na ndingĩenda gũtũra mandĩcingũ niĩ nĩnjũĩ wendo nĩũrĩ cama no nginya wone mwendwa wa ma nĩũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake na nyende torĩa nĩngĩmwenda no ũngĩnyenda no ũngĩnyenda Jasper Gashunga, Roy Sambuan, Salimia John Fon Place, na Maina Two Bros. Kafogitira kĩrĩa ũrenda ngũheothie tene itanambia gũkwenda nĩnogete gũtererwo mahinda maheni hinya kamena wendo nĩngĩ gĩtũmaga mũhenie ũi wendo ndũkoragwo wĩbĩa niĩ nĩnjũĩ wendo nĩũrĩ cama no nginya one mwendwa wa ma nĩũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake anyende torĩa nĩngĩmwenda no ũngĩnyenda no ũngĩnyenda Arodhi wanayo Already a terrazzo, not tiles. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Wapi Jeff wa Electricals, Salimia Dalmash, Merengo, Yakuo Kamakis, wapiga Timosio, Salimia Grace Jones, Monica UK, Oreo Buckenham, Salimia Charlo Sana, Toleka Yepela Moto, Zola
Kazo Kalamasake. Thank you, good afternoon. It's a go 90K comes Noma sana na hii ngoma watu wengi wamengojea tena sana. And of course muthenyi wao mutheni turagitarajia mundu gwetwa 90K lazima utupatie hii ngoma. Aye, umeweka sana. Ate Nama. Ate Oh yeah. Diagi okane ndo wako Yulia. Noma sana. By the way, Roboro no ginya rugirekererio muthenya wa muthenya gwira no ginya gakurehera nyimbo iria brand new. Arora miaka ya idona de that. Kavemo nini atea. Anatolia. Na gateto edi. Nigeragia kwenda mondo yokehikia. Oh. Ingoma nayo tumengoja 90K. Kugiothekeka no korwo kirorekereria thaa ici. Na ni wa mbere gukorwo ngirutha mitambo-ini ya Inoro FM. No ginya ngiuke kuria mwena wa Luna. To celebrate the to no jaga wega muno makiria kuria Kamete Road. Thaa 4:23. Good afternoon. Toria niki mwenda. No. Ogenyera. No. Never ride. Karibu tena sana thini wa Inoro FM. Tabarere hotanire muno makire tabarere yako ihoria. Mothe niwete ka register mothe na ndiaguterengeria muno makirira guthakira nyimbo kimurutio back to back Demonaga. nigetha ukorwo nawe ukikenera mwago uyu wa kindu gegwetwo furahi day Igeinoka. Etiguaga. Mami Vito. Getoria kamutuare. getagwo Kanaita othe wi kuma Njororoko watu wa Nyandarua County. Good afternoon. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Bas riu muthenya wa umuthi ri hena maundu ndabanga mangigirana no sawa makuigirana no sawa, but I'm giving you money kugerera kundu gwetwo changamukia. Unachangamukia nini? Pesa ngiri 5 kana ngiri 10 kuringana na uria ukunjiga mudi wako wa Friday. Star 236 star 2 hash. Andredo cokie ciuria huthu muno makiria no cio wikaga tabarira ya thiririka. Wa Karende, B Jomo wa Nyathira. Wa Karende ni right, wa yuria Jomo wa Nyathira ni wrong. No ndukuimwo point. Ni kuheo point 50 cia gukenderera ati uni ugutindikwo thiini wa draw. Na muthenya wa ruciu ni rakimia ni kuheana go hakuyo kamita we kanyamu karanunga mita ri icio ni mbeca. Kanyamu karanunga 500 ri icio akiri mbeca. Ndia gutindika ginya thiini wa draw ya muthenya wa ruciu na draw iria ciothe cigukorwo cigikwo muthenya wa umuthi cia changamkia Chris. And I wish you all the best. Ni star 236 star 2 hash. Ya uthakira part 1 part 2 ithaa riri ngethe wa Nyambura Magi.
endia Nĩgetha wĩtĩkie wani nĩkwendete Tondũ gũtirĩ wendo itakĩrĩ ndakonia Tũire kũthuthagĩra ta kana karũkenge mangĩ Kana maingĩ ndĩthogore wa wendo Hĩndĩ koko cianyu ciarĩagwo nĩ kĩihũ Kuiciarwo saingĩ ngora arĩa ndarĩ Kuiciarwo saingĩ ngora arĩa ndarĩ ngwetereire Joy wa Macharia. Joy wa Macharia. Aguniro nĩ furana rĩa ndũkĩrĩte Kuiarwo makĩruta ngĩitigĩra Kamurie hatũre ndwara mana magego Kamurie hatũre ndwara na magego ngimĩria tara Tiga kugaciaria kuma tigĩtĩkĩra Ũike witũ tondũ ithuĩ tũrĩ gieki Ona rĩrĩa mangĩgũtakoragwo mbia Andũ mahikaga nake makaikania mangĩ Joy wa Macharia. Kuihuria. Okanyuendaga kahika waitoka No ike waitoka gwethogo endaga No hĩndĩ mangĩũtũrage na ciagago Ona niĩ ndirĩ kĩonje indo nĩ gwetho ciethago mangĩ Ndanire ta ndarwarire atibĩria Nĩkũgaraga njata yori ngũtereire Kĩhĩmbĩ gĩkĩ kĩanginyagia matũthĩ-inĩ Kĩhana ta ngũkũ ndwaru makĩhuruto iwe Nĩ kĩhoto Rĩrĩa ngũgwĩciria hanaga mũgũrũki Wĩra wakwa ngaigua ta ũiyĩire tũnyoi Maũndũ ngaigua ta kũrĩ indo cirĩ kuo thĩinĩ Ngamaka ngakora ngĩhuha tũmĩrũri mangĩ Nĩnjarĩte bata wakwa tũtarĩ nawe Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ũrage Ũkĩigua ngĩaroire mũkandare ita Ũkĩigua ngĩaranire ndawa rĩũraga mangĩ Agakua mbio, mwambie, mwendo Tagwang'ethe wa Nyambura Magi Muthenya ũmwe ndakwendaga gũtarĩkĩria rwa mbere na rwa kerĩ Agakua mbio Kwani iko nini? Wacha tucheze Mothe ni Friday Gakora durwa Watu wa Githurai 45 good afternoon Arĩa othe maranjame present kũrĩ mũno wa Facebook ndĩracokereria kũmũthoma arĩa marashare I love you Nyagatiga kũrĩra wĩgire maithori Nyamũnĩmenya atĩ ũrĩa ũgiĩ kĩtendia Nakamenya atĩ kũna nĩ ũnyenda Wendo wakwa wagũkinyire kiki harĩa harĩ ruo Ona rĩrĩa wonaga ngĩgũtũmenyerĩ Ndendaga gũthima kana nĩ ũnyenda No nĩnyonete na ciĩko atĩ nĩ ũnyenda
Macharia. Joy wa Macharia. Papa dona ene ocha daira mwanake. Okachira hike ko toto nitoka. Ose mwanake mwaka itachoka sianda. Ona kaba hike gwathe ni dole na thayo papa. Tena ndoke toma chage gokuikera. Otire monini mokiang'etha menyogwo. Ona ria menacio matia ciarirwo nacio. Thina ti wonje ona ciaku cienjera igĩũka mwendwa. Ndĩgakue ngoro. Aciari akwa matingĩnjethera mũthuri. Ona ngĩkorwo ena meri kana ndege. Wendo waku ndingĩiganania na indo cia thĩ. Etha kĩndũ kĩnini ũke wĩyarie ng'ethe mwendwa. Aciari akwa marega kĩrĩa ũgoka nakĩo. Gokĩra ũtukũ mwendwa ũnjiĩre gĩtine. Tũthiĩ nawe nĩnduĩte mĩkwa tũikaranie. Kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo nĩguo kĩnianie mangĩ. Facebook Live, wacha nisome komenti 2 3. Johnny Shike Gorajin, happy birthday to your daughter. Taraji, happy birthday, mommy. 6 years old, I love you. Etha tiga kũrĩra wĩgirie maithori. Wendo waku ndingĩiganania na indo cia thĩ. Kura nĩrĩa warutirwo nĩ ngui citũ. Mũthenya wa ũhiki no nginya ngoka nayo. Twathiĩ honeymoon kwagĩa heo ngekĩra mwendwa. Jamle Kidari na kuona tena sana Troma Ikinjoki, good afternoon. Sam Kushi na kuona tena sana Rachel Njenga Kwaro wapea. Ni mwago wa kuihoria mundu wetagwo Tabi Muthoni, good afternoon. Esther Du Sam Kush kuana Ikuru. Sande tena sana ndo ukoro thiini wa mutambo wa Inoro FM na tugwo wika nyondo wa kwenda tubarira ya kuihoria. Mundu wetagwo Njoroge Njoki urajira ni moto tena sana wa Macharia we mwega ni njagirite thigari ikaga wira. Kianza story ya mapenzi kuna kitu unataka wewe nyamaza. Njoroge wa Njoki kwero watia Sam mwana Ikuru kwero watia Kush. Rachel Njenga geithirie family ya Njenga wa Gotho memwena wa Gatundu South. Jathiman we mwena wa kore Ruby's Flyover. Meru wa Boy, good afternoon. Unaniambia uko fiti tena sana. Tago mwago wa kuihoria. Na mundu wothe urenda wenda wiki ino nituramenya urenda mahua gutire. John Geshuki wa Mastona kuona tena sana. Jathiman Tabitha Nyambura Shoni Fire Joy wa Macharia, good afternoon. Good afternoon. Riu ni wigirire kuria gwa Changamukia Krisi wa Maito. Kana urenda nyambie kuheana mbeca coke uge wa Macharia uthakira nyimbo wariganirwo wa ithaka wa matunda we mwena wa mekura mwana mirema ni uthakire gwa Changamukia Krisi. Star 236 star 2 hash nigetha ucokie ciuria huthu muno makiria. Joyce wakuria igira gwa Changamukia Krisi, igira tafadhali ona weke jabi kuria matathia nigetha maundu maku makorwo makiiganira na kana makorwo memega wega muno makiria thiini wa Inoro FM. Tawa vuraide mundu ahuthira kiria ahuthagira biane ciaku akwa ni wora. Wetiga kundara na thora ndora na thangweke atia kaire tunda kolire goikyo keroga thina kiongo ukiuga nwendaga nake wendaga masuga dadi tanu yale kale ale makione ore thukangetio sura ndimoka wa sugar dadi ciana itire ndokerio no. Thoko ya tunyanya twaku tondu ni twa micacano gathukirio ro githoko yake ciake arendagiria ku kairitu tiga kurira ciana itire ndokerwo nu. Kindu kia mundu kairitu ni giake na gitire yaro riria kuona we na sugar dadi wendo cio ni mutino na nduri ndokerwo nu. Ningi umenye ti kuonerwo tukirekereria kindu giaku tunyo we wiroreire ro ciana itire ndokerwo no kairitu tiga kurira.
Kuihũria. Thoko ya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathukirie ũrĩa ũngĩ thoko yake ciake arendagĩria kũ kairĩtu tigakũrĩra ciene itirĩ ndokerwo nũ. Kĩndũ gĩa kũiya kairĩtu mũndũ arĩaga kĩũgaga nĩ kũrĩa atari indo ciaku kairĩtu we wĩting'ũrĩtie wenyitĩire cugandandio mũwĩmbagĩria ta waku ariganĩrwo nĩ kũiyĩrwo wĩyagĩrwo wendo wene warĩa ũkegakara na gũciene itirĩ ndokeirwo nũ. Thoko ya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano athukirie ũrĩa ũngĩ thoko yake ciake arendagĩria kũ kairĩtu tigakũrĩra ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Maisha mazuri wendandani utafute bwana wako atakiwa masikini ngojea mutafute mali sitamani mabwana za wenyewe utakufa bure. Maisha ni magumu si mtaramuko we usicheze na mabwana za wenyewe dada we utakufa bure. Wacha turudie hapo, ni kama kuna watu hawajasikia hiyo kitu. Toiretu tu Nairobi igwe. Maisha mazuri wendandani utafute bwana wako atakiwa masikini ngojea mutafute mali sitamani mabwana za wenyewe utakufa bure. Maisha ni magumu si mtaramuko we usicheze na mabwana za wenyewe bwana we utakufa bure. Thoko ya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano athukirie ũrĩa ũngĩ thoko yake ciake arendagĩria kũ kairĩtu tigakũrĩra ciana itirĩ ndokerwo nũ. JJ Mwani tũnyanya speed hapo kidogo hapo nyuma ni kama hamutaki kusikia, ni kama munajamu kwa nini? Maisha mazuri wendandani utafute bwana wako atakiwa masikini ngojea mutafute mali sitamani mabwana za wenyewe utakufa bure. Maisha ni magumu si mtaramuko we usicheze na mabwana za wenyewe bwana we utakufa bure. Utakufa bure. Usitamani shwa. Tokyo horagwa bana thana gai sha
tukione mukawa sugandandio magio kanyoni wangetha taria ndirigite kuonio gitekia indo ciana itire ndokeirwo no arata ndimwire kaire tu sera we ugindukaria nguku na mabuto muthuri we na ti waku kaire tu yokere we ugure no ndugetigire muno gatigera nĩ ũkũhota agutire mũthuri wa mũndũ ithuĩ tũgĩraga nyũmba gatigera tũkũhota rũmeme na mbeca mĩhuko we kau ka mũico nĩ kĩega we wacha tukarudie kau ka mũico ndũgetigĩre ko nĩ ũkũhũta wa maitũ arũmeme na mbia mũhuko taigwe kaire tu sera we ũgĩndukaria ngũkũ na mabuto mũthuri we na ti waku kaire tu yokere we ũgũre no ndũgetigĩre mũno gatigĩra nĩ ũkũhota agutire mũthuri wa mũndũ ithuĩ tũgĩraga nyũmba gatigĩra tũkũhota rũmeme na mbeca mĩhuko ĩtagwo Friday mwago wa Inooro FM tabarĩra yako ihũrio ririkana ũtukũ nĩ mũgithi noma sana rĩrĩa mũndũ kĩnyita kĩone mũkawa sugandandi nagio kanyoni wang'etha ũhũragwo bara alafu rĩu nĩ ũmakaga tondũ no ũkore mũtumia ũcio kwaria wĩira wa ma no ũmũhũre no nĩ ũraremwo nĩ kũmũhũra nĩ kĩndũ kĩene wanyitwo nakĩo Ngai ũkona biũ ũyũ mũtumia angũtha no ngũgũtha no arakũhũra ũkirĩte tondũ wĩna wĩki inikini umeshikwa na mali ya nini mali ya wenyewe otiri ũndũ ũngĩ mũthĩ nĩ gũ feel nice tago weekend starter Ikiwonire ndĩ nawe ũkĩona ndikũiganĩte rĩtwa rĩakwa rĩarĩ rĩega tũtũranie nawe maica tuĩka mwĩhang'ĩri takairũ gacangacagi ngĩona wendete ũmwerero no rĩa wakanio ndũraigua shwa ũnyire tworane wĩtware na niĩ ndĩtware ũkiugaga ndirĩ kĩndũ mbeca ciakwa nĩ cia wana na menire thĩna kiuga nĩguo watũma nyone ũguo ngĩruta wĩra nduĩte itua ndigetwo mũthĩni rĩngĩ korwo wathiaga thĩna eciciria ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte ũthitoko kwĩrutĩrĩria na njara wĩthithi gũkĩra kĩmbuo tũraga rũgendo rwakĩo na kũrĩa nĩkĩo ang'ang'ĩra nĩgetha ũikare muoyo ĩro igoto rwa miciang'wa irĩ tumerutage nawe waine nĩwe ũramakiria kĩnjĩra nĩ mwĩrĩgaine ũgĩthiĩ magũrũ tango kwakwa niria kĩringwo nĩ tha wateire tha o gĩcenjio kĩhĩnjo kĩhana kogu kana ndinde kwerea ya mũciĩ na tĩwaragio kĩinainaga korwo wathiaga thĩna eciciria ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko mangĩnyitana marehe mahoya kwanyu igĩtarioke ndũgĩcoka bara rĩngĩ ũkĩgario gĩcokio ngaragio karũngwo no ũrũrangi ũcoke wahwo kĩnanda wacoka bara wone athi nĩmagĩkũyũ arĩ muoyo na nĩmatũragwo muoyo oigire gũtirĩ ũkaya kanetenda kĩgunongĩ mũrĩrĩri ndangĩteithia rĩu agakorwo nĩ ndoi temengeri ciciria ndakanarĩra ikĩhoha korwo wathiaga thĩna eciciria ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko tondũ nĩ kĩgariũre marirwo ta werũraya rĩmũtigairio gĩkonde wĩiyũragia tongĩtuĩka kwanja waragia gĩthũngũ guo wekĩraga taiti rĩmũtũire na marinda
makiuria kana uria ni weciciria uria wari wanjage muni uria wakanunga kimakoiganita we uria mekoria kiruhiria ate ugatuika no ndariri cia kuga ni mugeni thi koro wathiaga thine ciciria ndirĩ na thĩna koro wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitongo Kalian daga kumenya uria utaliwa newe urajua na ndato nyanĩrĩire kĩnyang'i manda hĩnjire nginya kĩerũa ũkiugaga igere matatũ cicire ingĩtũire ngaraji iria hujia manyitana ndoroka na ndacoka baraka ĩndakuire ta nyũngũ ciciria na ndirĩ ndamenya matharao nĩ ũrĩ maingĩ na ciugo cia gũturia ngoro no niĩ ngwĩra ndũramakia maica no marathiĩ na mbere Joy wa Macharia. Tutiganire gĩa thayũ tũkiuga mũndũ akeikarie maica ma gũtũra nayo ngĩkwĩra nĩ ndingĩmahota mũndũ ndakarĩki nyenda nĩ inegene rĩingĩ na irumi kinyona rĩrĩa kwĩna ageni we ndũrĩ bureki ya kanua Ngai nĩarĩ ciũmbe nyingĩ angĩkorwo nĩ ũkona mwene ũkomĩrĩria gĩtango ũthohana ndawa hitira ndarigirwo nĩ kĩwendaga tondũ ndũrĩ mwĩki wega warigwo mũciĩ nĩ wendani we no ũgathirimwo mũhu gũtigana gwitũ nawe ũcio warĩ wendi wakwa onokorwo ndona thĩna gũkumenyage ndũkanyona gũtigana gwitũ nawe ũcio warĩ wendi wakwa onokorwo ndona thĩna gũkumenyage ndũkanyona mwago wa kũihũria tabarĩra nĩ ya kũihũria gũkũ nĩ kwa Inooro FM tugaga nĩ mũciĩ wa ũtuginotana nagonga one part 1 na part 2 karigane Yakutakereira gĩkĩgĩ gũturagwo ũkekũrĩhe bari kana kaingĩnyihanyihie kana ũkĩkũige gwakwa ihinda ta rĩrĩa wacigire nyambe kũgũthe macaini mana ndũrĩ kĩndũ rĩagaga kau nĩ kega we kau nĩ kega Yakutakereira gĩkĩgĩ gũturagwo ũkekũrĩhe bari kana kaingĩnyihanyihie kana ũkĩkũige gwakwa ihinda ta rĩrĩa wacigire nyambe kũgũthe macaini mana ndũrĩ kĩndũ rĩagaga Eaga ndeto cia mana merage tũtingĩonana wanyanakire mũtũrĩre na kũnjokagia na thutha rĩmire gwakwĩtarĩ ona kĩngĩkaĩra Ngai andũkũria kĩambĩrĩria marĩ ciringi itĩka ndambura Gũtigana gwitũ nawe ũcio warĩ wendi wakwa onokorwo ndona thĩna gũkumenyage ndũkanyona Gũtigana gwitũ nawe ũcio warĩ wendi wakwa onokorwo ndona thĩna gũkumenyage ndũkanyona Excuse me rĩu ndĩna indo nyingĩ Tukĩcemania waconoka no menye nĩ thayũ ndagaga tathakarire ngĩtunguhamana na gĩbiga 80 we wandũragia na inegene na gũikara ndĩthingĩire ndaikaraga ndakwĩrĩirwo rĩu niĩ nĩ ndonire ũtheri Kuihũria. Ndĩna mandũ njũĩ wega we no anga wanyonete ũtukũ niĩ ndire kũmba nĩ ndikomeire matũ uga nĩ ũiru ũiguaga wona ũrĩa ndathire na mbere onogeragia tũcoka no ngakwĩra niĩ tũtingĩonana Gũtigana gwitũ nawe ũcio warĩ wendi wakwa onokorwo ndona thĩna gũkumenyage ndũkanyona Gũtigana gwitũ nawe ũcio warĩ wendi wakwa onokorwo ndona thĩna gũkumenyage ndũkanyona Ũkanyona Wandũra wĩkange makwerwo atĩa Wandũra
Joy Nakuru mitambo ni sawa sawa sana. Sante Sami wa Mae. John waka edimeni negatho muno makere binia mitambo ni miega muno. Thank you. Jeni wage tuamba. Sha. Recho jenga na kuona tena sana kule mwana wa Facebook mruga wa Macharia. Drop moja ya Joyce wa mama. Si ndio hiyo? Alikuwa amefanya part 2 na wewe. Yeah? Kaenda sana. James Mogu na kuona tena sana. Good afternoon. How are you doing? Yareti dakika mugwanja nigethe kureki hadatha kenda. Kwani kunaenda hao? Kwani masaa inaenda where? Saa hii tu nimeingia. Nimegonga part 1 na part 2. Alafu saa 9 inasema hodre. Tomera isidwa. Ndika ndira kunegereria besa cia changamukia Krisi wa Maito kore kodogo gwetwa *236*2#. And let me tell you something. Imagine hakuna watu wengi kwa draw. Imagine wewe peke yako. Imagine hakuna mtu kwa draw igai. Ado matizo ketie ciuria nyingi. Ni andu anini muno marthiini wa draw ya changamukia. Imagine aria macoketie ciuria nyingi ona matikinyetie ado aria makinyetie maita. Matikinyetie maita matandatu. Doringe maita matatu kinyie kenda kana oringe maita rimwe kiria mugwanja etha ngonegereria either shiringi 5,000 kana 10,000 kuringana na uria ukunjiga umuthenya Friday na mudu wa Friday ni uraiguo nawe muthenya ukuiga proper *236*2#. Next week ni furaha ni kindu gitagwo Valentine. Hizi ndio zitakuwa since Saturday. Adoma gakira roro status. Kuna mtu watalia by the way. Tika wewe. Mwendo anengwendete. Wangai. Ne utamenyaga. Tamenyaga. Oh, wasore toro. Oh, indamenyaga. No imagine mundu na kugurira mahua mundu na kwira undu ona atia kana atia aracoka goka hau agakwira ati mwendo ningwendete ne kwaja riu athuri na nimurega tabia kau athuri na tikega by the way ukamenya view ndunagurira mahua ukamenya view gutire kiheo ire na Valentine ukamenya gutire gacoka ukeyukithia huaini na turimbo twa wendo ishia ndio ndorona ginya mbere ni uri onyuite ai wendo ningwendete ne utamenyaga wasore toro indamenyaga wendo ni uriru ne gwatumaga mundu arire wendo ni uriru ne gwatumaga oro ethunguthe fanyeni ya musiki hii mutacheza Saturday hii mutacheza oro mugathaka muno Saturday wendo ni uhoro gai ne gwatumaga mundu arire wendo ni uhoro ne gwatumaga mundu anyue thumu wendo ni uhoro ne gwatumaga mundu ahike wendo ni uhoro ne gwatumaga mundu ahikanie wendo ni uriru ne gwatumaga andu maikaranie wendo ni uriru ne gwatumaga oro ehorere mwendo anengwendete ne utamenyaga
akome biũ. Watu wa Facebook wananiambia Wendo is a scam. Ni uongo, sio scam, ni mtu wauna. Sio scam. Wendo ni uongo. Modo utari. Guatomaga mondo arire. Wendo ni uhoro. Guatomaga mondo anywe thumu. Urajira wa maceria ona tutikaina rũu tukainaga rũrĩa ugaga atĩrĩrĩ thenge ona mĩthambia no ĩrĩnunga. Ũkaigua horo nĩ horo kamũkora ai Konge Rambeka na emero mona bonire duda Chungi atena nieti njambanga kona na maino Angai Kanyitereire na duda konyitete siende Oroka mugora Ike no vio ninge moshirie nao Denge ona wa medambia no irenunga no nginya mukanjigirira Saturday tiko mwetu wa mutithikagiriria nyimbo ciakwa no nginya mugathikiriria Saturday nwengi toira ndesiragia ndona hatari irota ndingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria waotherete wagwan nokainoko kenungaga tatairia rori chungi atena nieti njambanda konana maiko penyitereire na mwetu wa mutiendaga kuni support ate tondu ni nyinaga ati anga tondu ni njikaga ati nyimbo ciakwa riu Saturday mugacikira status by status imagine hautanunuliwa maua, imagine hautaletewa kitu acha natika kuga Wendo is a scam. Ni mundu utari, ni mtu hauna, ni mundu utari. Isi niguo muretha to quotes tareke njokereri Auntie Fidelis abe arikie mohoro abe ndimuingire ndirathaka ciothe cia heartbreak mukunyita etha kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Wĩici wa kahũa karĩ mũgũnda nĩ wongererekete matũũra-inĩ ma Gathũgũ, Kĩratina, Kĩbicoi na Komuthai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri. Ene kahũa marekũa arĩa maraiya nĩ anake arĩa maratua kahũa gaka na gũkendia karĩ kaigũ. Rĩu arĩmi marakĩenda wathani wa matũũra kũnyitanĩra na arũgamĩrĩri a ithĩi nĩguo kũhotomia ũgũri wa kahũa ka mũkohoro. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Arĩmi a kahũa matũũra-inĩ marĩa moĩkaine na ũrĩmi wa kahũa Gĩthũngũri nĩ maumĩrĩte gũteta nĩ kwagagio nĩ kuongerereka kwa ũici wa kahũa karĩ mũgũnda. Mbere twambire kũiywo kahũa na magĩkua indo ciothe na magĩthiĩ. Thutha ũcio arĩmi nĩ maremirwo nĩ kũrĩma magĩkua ngoro na makĩrekereria mĩgũnda yao na marekereria magakũrĩma ithĩi icio itũrĩte ikomete ona ũmũthĩ. Makĩrutũrũra hĩndĩ ya baratha ĩrĩa ĩgomithanĩtie honge cia ũgitĩri Gĩthũngũri na atongoria a matũũra ma Gathũgũ, Kĩratina na Gĩbicoi wodi-inĩ ya Komuthai. Arĩmi aya merutũrũrĩte na kwenda mateta mao maiguo. They have vandalized everything. Makaiya indo cia mĩnanda ta mweri mũthiru nĩ mathiĩ nginya maraiya mita ya thitima
kuonania wagi wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa njohi kuongerereka itũra-inĩ rĩrĩ. Marekwĩra ayuthi aingĩ arĩa maingĩrĩte ũnyui-inĩ mũkĩrũku wa njohi cia ndũgũgio ũcũngĩrĩire aingĩ ao kũrika ũici-inĩ ũyũ wa kahũa mĩgũnda-inĩ kũrĩa marenderia agũri a kahũa ka mũkohoro. Twandĩkire tũgũrĩrwo tũbombo rĩu twa gũtwaraga kĩanda tũkapatia tondũ cia lista iria iturakĩanda nĩcio ciathũkirio ikĩiywo na tũgũre PPR to mĩberethi itũ nĩ yakuirwo ĩgĩtinangio ĩkĩendio gwa scrap metal. Rĩu nĩkĩo tũroiga nĩ twĩharĩirie tũngĩgũrwo indo icio nĩ gabana nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩkĩra security njiganu. Oho marenda ũheani wa marũa ma cienderio cia njohi kũramatwo na watho wa ũnyui wa njohi kũgacĩrithio. Tũgakĩũria thirikari ĩtũteithie yũke yone irabuta icio nĩ tondũ icio imwe citiagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrũgama nĩ tondũ it's not a shopping center no area kanini ga mũciĩ-inĩ. Marũa marĩa maraheana mau ma 24 mahana population ihana atĩa ĩrĩa ĩkũu na taũni ihana atĩa, tondũ ndũngĩkorwo duka nĩ ithatũ no irabu nĩ ithano cia 24, bucĩrĩ nĩ ĩmwe, mĩkawa nĩ ĩrĩ. Kũringana na arĩmi marĩ na guoya wona wĩkinaĩ ũyũ wathiĩ na mbere ithĩi imwe cia kahũa ciaya kũhingwo kuona ithĩi ta Gatũyũ na New Thũita nĩ cianjĩrĩirie kũinama na arĩmi gũkua ngoro gũtumberia kahũa gagacoka gakagetherwo mũgũnda. Njuge tarĩu ũhoro wa kahũa ona kũrĩma andũ gũkũ nĩ maregire kũrĩma tondũ rũcinĩ ũkoraga anake makomete gũkũ nĩ manyuire mateithĩrĩrie cibũ na OCS to manyitagwo magathi makaheo bodi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Komothai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Atumia nĩ morĩtio kwĩyumĩragia kwamũkĩra ũrutani wĩgiĩ tabarĩra cia gwĩkũria hamwe na watho nĩgetha makahota kũmatha kĩhoto kĩao. Na makĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ atumia mwena wa Dagoretti ya mũhuro, anyiti itemi kuma ngwatanĩro itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari maugĩte atumia aingĩ nĩ mekoraga mathĩna-inĩ matiganĩte arĩ hamwe na haranio cia kĩmũciĩ makarigwo marore na Kwainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũthomithia atumia na mbeũ njĩthĩ bata wa kũnyita itemi harĩ tabarĩra cia ũkũria na kũrũĩra ihoto ciao, arũgamĩrĩria gĩkundi gĩa Shemika Women Empowerment Group maugĩte kwĩyaria nĩ njĩra ĩmwe ya kũmatha ũteithio rĩrĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ta haranio cia kĩmũciĩ. Susan Nduta Wadate nĩ gũteithĩrĩria atumia kwĩyũkĩrĩria matige kũhinyagĩrĩrio nĩgetha atumia mahote gũteithĩka na mahote gwĩkũria na kũgĩa na confidence kũrũgamaga o handũ hothe. May it be parliament, may it be where handũ hothe harenda leadership rĩ tumia nao makorwo ho. Mawĩra maingĩ nĩ tũrute twĩ hamwe ngina gũtwarithia matatũ atumia tũrĩ o hau na mbeca iria irarĩhwo mũndũrũme ũyũ mjengo-inĩ rĩ ona mũtumia nĩ aneo tacio. Atumia na mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie Dagoretti ya mũhuro kwamũkĩra gĩthomo gĩkĩ maugĩte nĩ monete bata wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmatha ũgĩ wĩgiĩ gwĩkũria na njĩra ya biacara nini hamwe na cia gatagatĩ-inĩ na kumenya mitaratara ya watho kumahotithia kumatha kihoto. Knowledge is power, na kuna mambo mengi ambayo tunapitia kama vijana na tunapojifunza we will know how to execute things. Muno ni kwaga funds kwa biashara citũ na kwaga cio mentors in the society arĩa maragĩrĩirwo gũtũmenta tũingĩrĩre wĩra ũcio wa businesses na maũndũ mau mangĩ. The government provide funds ĩkorwo ĩna rate ya thĩ ĩrĩa mũndũ ona angĩthiĩ kũborrow icio mbia cia gwĩka biashara rĩ ndaraĩtio interest ya igũrũ mũno. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre kũgwetetwo arĩ gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa atumia kwĩyumĩragia kũnyita itemi mĩaka-inĩ ya mawĩra hatarĩ gũcagũrania arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmatha ũboco wa oro muthenya. Kwa majina naitwa Edith Kimeo. Sometimes mama mwenye kuna mtoto ata feel like hapana, wacha nifanye bidii kwa watoto wangu so that at least mi hata nikukosa kukula lakini watoto wangu wakule. Adini hamusho wotu kinotana Inooro FM kumanda Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi ni njĩtagwo Kwainaina wa Kamũkwa. Mohoro mangĩ maingĩ nĩ wona ciehanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inooro mũciĩ wa tũginotana. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao wa shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Inooro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inooro mũciĩ wa tũginotana. Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Bonire duda Nchungi atena nieti njambanda kona na maino Kanyite ire na duda konyite tesiende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no ire nunga Giondona gatariro Tingia menyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga tatairia rori Chugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no ire nunga Kaewe shiragio kondiga nyume pahiga
metao ende igwe kekuerikagereria mwana kendo kanire Saturday nwege karata kwa mona gakae ongorokirie idendo irenduereire kama bona ndime ede ukamenya mangai njugi atena nieti njambanda kona na maito anyitereire na duda konyitete siende ikeno bio ninge mushiria na oge denge ona medambia no irenu Robert Swords unacheka wewe njugi atena nieti njambanda Luciana ni aje mama yangu, what you doing? Ono ginya mugekira Saturday. Na ni Saturday no ngethare kibotini. Ikeno bio ninge mushiria na oge denge ona wamedhambia no irenura I just can't live without you. Don't know where. Now many men will try to tell you bad things about me. Saturday no again. Baby, let them try. Saturday no again. One day their lust will die, and there will be no cause or reason for you to doubt me. Cause what I feel is real. The love that I have is yours, signed and sealed. Now I'm building my whole wide world around you. But baby, here's my request from you. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. No, baby, don't take my kindness for weakness. No, no, baby. Cause our future depends on you, and no one else will do. Ooh. And every breath I take, I'll take another one for you. Because I want you in my life now, baby. And every song I sing, I'll be singing with feelings about you. With of love so pure and true. There is no way I can live my life without you, baby. But this I desire from you. Baby, don't take my kindness for weakness. No, no, don't take my sweetness for weakness. Please don't take my kindness for weakness. No, no. Cause everything depends on you. Mama Sharia unaamsha nini? Ulcers. No, no, no. No, baby. I'll do almost anything you ask me to. Always willing to set aside the tribulations you put. Tawa mwagoa kuihuria wako ne kwa Inoro FM. Don't take my weakness for my kindness for weakness. Please don't. Everything that I do, they are willing and able to publicize. I got all bets. Mr. Man nakuona tena sana, Estaru nakuona tena sana. Mama Sharia tokereria ironda ziada ne hanyu. Yenye mulisema hamtaki kupendwa, shida yenu. Shida yenu. Na dilo ya dhimo. Wajao Martha nakuona tena sana. Good afternoon. Watu wa Facebook muko na ubaya. Nimedu my kindness for weakness. No, baby, don't take. Na mwajira negene ndenda okeria alsas gosio keria. Ni amshe ni si amshe. Baby, don't take my sweetness for weakness. No, baby. Don't take, baby. Don't take. Lot of mercy. Oh, hey. I think it's not the first or the last, my guy. So much pretty girl apart. Holding out is such a task. That's why me I say this from my heart. Oh no, don't let me treat on my friend. Oh my son. Cause as far as I can see,
She loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. But Lord, if you can stop me from cheating, just don't let me get caught. No, no, no. Don't let me get caught. No, don't let me get caught. No, no. Hope I don't get caught. So listen to me now. It's such a sticky situation, yeah. Me promise my girl if you only look in her direction, but everywhere me turn, me see her next one. And my body is too weak and I ball for attention. I only wanna give the girls what they want. My lady says I'm wrong, but she would understand. I don't wanna lie, but I don't want to cry. Yo, I'm so very weak inside. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. 'Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Please don't let me cheat. But Lord, if you can stop me from cheating, just don't let me get caught. No, no. Ora wachangamukia Krisi, watu bado wanafanya majamboza. Adoma atomire cioria kana maaja maige pio pio pio. Margaret Muthoni no igirire wachangamukia. Spicy Magiwa huko nini ujaingia. Brian Mogithi Junior ni aje kaboom. Hata mimi sipewi kitu Valentine nyamaza. Nyamaza. Dani Sigetao ni aje. Fatane moyo wa tena na tena. Mahoa ne makohoha. Unoginyoke yumiriria. By the way, from now ginyagia Saturday ne fati gukoro getha quotes niguo tukugaga. Riu ndiramenya muigita tu quote tuigito screenshot korea status korea thimu-ini gallery-ini atio ya dunia ni ya dunia. Kwena mundu ginyo downloadete rwimbo ruria maundu matheno nikegotera nigukorwo mothe ni maguthira. Maundu matheno ndikegotera nigukorwo mothe ni maguthira. Ngwigwatira mwatha okaba Oguo niguo kamenya gutire kwigwatira. Wakaru uthite wakora andu matiganite mundu umwe wa wekirite mahua. Ni Saturday tulie ni true. Tulie onyi tulia onyi. Ni ukaririka na ciugo ciakwa riu nawe hindi yo gakorwo nginya usevete karwimbo ta gako gekire status. Shwa shwa. Tugasokera ringi karwimbo gaka ni karagira we. Hivi nasimama na masista zangu ndirarugama na ndungata cia Mwathani Valentine ino airetu wenzangu
Itakuwa since the Valentine. Zitakuwa since pale Saturday. Seta sieka yolio Queen Jane. Tiarumene nyamo ne kuona utari wona wago kwenda we. Ne kuona utari wona wago kwenda. Lakini kwa nini wanaume mnakoma ubad kule Facebook? Ati arumenege? Katoigerera kiroda ke utondo wale mutige kejarerio gwate Facebook ati agaba macaria ni kirori arume agake. Ai agadare ku shwa wewe ulia dale ku ndia kwambaga ni undu waku na ngerigo undu cundurikeriga kai wendo twikite ki he maundu methoni kumbura no nginya njuge onegiaga kuingira matine njiguaga kandari kuo riria twetanaga bebi ndeciragia kandari kuo yondu niucio wandunyire we ingituraga kuo indi ndicokagia muno ndi mucongi kungira. Wacha turudie tena. Ni waigua we uria tagwo Kioi Junior the late ramwethera nyimbo cia gwikira status Saturday nwegi ni undu wa Valentine ondu tutigakorwo gwikwa ni undu waku na ngerigo undu uyu ni urikeriga kai wendo twikite ki he maundu methoni kumbura no nginya njuge onekaga kuingira matune njiguaga tandariko riria twetanaga bebi ndeciragia kandariko tiga ni ucio wandunyire we ingituraga kuo indi ndiecokagia muno ni mucongi kungira. Status cia Valentine cikarura Saturday nwegi riria twetanaga bebi ndeciragia kandariko tiga ni ucio wandunyire we ingituraga kuo indi ndiecokagia muno ni mucongi kungira. Uguo niguo mukeyumiriria no umane ati kandeo kana muiretu ucio ri muthaka gugukira onekaga kuingira matune njiguaga kandariko riria twetanaga bebi ndeciragia kandariko tiga ni ucio wandunyire we ingituraga kuo indi ndiecokagia muno ni mucongi kungira. kiria ureka ni kwiyumiriria ukauga ati anga ni mucongi agake ni uongo ndio maana ukapigwa replacement. No nginya njuge wacha wewe onekaga kuingira matune njiguaga kandariko riria twetanaga bebi ndeciragia kandariko tiga ni ucio wandunyire we ingituraga kuo indi ndiecokagia muno ni mucongi kungira. ni waigua kamau ga muthoni kaithagiria kihunyuro na mongai wa ngure anjinoreire mirema gwake atoa macini ati tubeca twa gita ni twa guoko nginya kanua figa yaku na kariba githomo tutingikinyiria onegiaga kuingira matune njiguaga kandariko riria twetanaga bebi ndeciragia kandariko tiga ni ucio wandunyire we ingituraga kuo indi ndiecokagia muno ni mucongi kungira. ati tubeca twa gita ni urimu ngai no sawa uria ni wajinurire maikoro anianjirire utonga ni akiri ndathiruka ingimaka kiria gitagwa riaga ni maciumaga kunene nie ndiende nyarara onegiaga kuingira matune njiguaga kandariko riria twetanaga bebi ndeciragia kandariko tiga ni ucio wandunyire we ingituraga kuo indi ndiecokagia muno ni
nĩ mũcongi kũngĩra Paul wa Kebisoi Ngeithagĩria mheshimiwa wa Kang'ara kutoka Kirinyaga ndani sana ũkũigua gonocamerwo nĩcio ciugo wanjĩrire ũkĩnjĩra macindici ĩkĩigana na ngita nyũmba ya mamino ĩrambata o tũbeca twa ngita njakĩte mũno onekĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga kandarĩ kuo rĩrĩa twetanaga bebi ndĩciragia kandarĩ kuo tigani ũcio wandunyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndicokagia mũno nĩ mũcongi kũngĩra mũndũ wa Nyawĩra no ndĩramĩkunya ona ndaũthiũ irĩ ndaruma mũthenya riũa rĩtaneyumbĩka ĩndĩ ĩmwe nĩ ndigagwo kĩrĩa nyararagĩrwo no anga ndirĩ ndetĩkĩra bebi ũndũ no kũmicaga onekĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga kandarĩ kuo rĩrĩa twetanaga bebi ndĩciragia kandarĩ kuo tigani ũcio wandunyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndicokagia mũno nĩ mũcongi kũngĩra nĩ mũcongi mũno ona harĩ itarĩ mũthaka ndĩrakwĩra Valentine nĩ mũkeonera tondũ mũnjĩraga wa macaria we ũtigane na ithuĩ nĩ ndĩramenya mũgekĩra ici mathĩna ndimegwatĩra nĩgũkorwo mothe nĩ magũthira maũndũ mathĩna ndimegwatĩra nĩgũkorwo mothe twambe tũthomerwo mohoro ma mathako nĩ mũndũ wĩtagwo Mũgũre ngũka ndĩmũhe ndũci yanyu nĩ mũkũndambũra ũmũthĩ mũtingĩnjĩra atĩ aka wa macaria tiga ũguo anga kĩ nĩ niĩ nao ngũmakora no marerwo atiriri no nĩ mapostĩtwo Valentine ĩrĩa ĩngĩ magĩcoka makĩria raithi atiriri kumbe ribada ya wenjewe kwanja twĩna screenshot cia last time yes tutaangalia mũndũ ekĩrire gĩcoka gĩkũrana atĩ kwarĩ ni mutu ya wenyewe rĩu ndĩrakwĩra rĩu Saturday tukarora kuga maũndũ mothe nĩ magũthira yote ni ya kukwisha karibu mami asante sana alright asante sana nĩ Tuva wa mathako Right, abamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na ni the super lady Mũgũre wa Karuiru. President wa hau gabere wa kamĩtĩ ya NOC na mũteng'eri wa tene Paul Teragat nĩ arahoya ateng'eri a bũrũri gwĩkĩrĩra ũteng'eri wao na kuoya na ũmenyereri mũnene nĩguo rũciũ rwao rũkorwo rũkĩagĩrĩra ona makĩria. Nĩ ikĩte rĩtana rĩrĩ kũrĩ ateng'eri ningĩ gwĩkĩra kĩo nĩguo makorwo makĩona umithio ũteng'eri-inĩ wao. I broke world records those days. Many times, won World Cross Country 5 times. First man to run under 205 in the marathon. To be a champion, so much that an athlete go through. Sometimes you compete in a very difficult conditions, but you never give up. Because anytime you put your mind and say, I've lost, then you have lost. So as an athlete, you need to be every time having that purpose that you want to win, you want to represent the country, and you want to make a difference in your sport, even when you retire. Akiheana ngerekano na rugano na karugendo gake mahenya-inĩ Teragat akiuga atiga nĩ gũkirĩrĩria ndangĩacokire gũkinyeria ikiro iria akinyanĩirie. Life was a challenge, going to school barefoot, going to school also. I was beneficiary of school feeding program in those parts of the Baringo County. The most important is the purpose. You cannot be in a sport when you don't have any purpose or any goal. But the most important thing is you must have the tolerance, sacrifice. As you just said, there's a lot of pain being out there in the sports. Mũmemba ũyũ kamĩtĩ-inĩ ya thĩ ya mahenya ya Olympics akĩũria makaunti kũhũthĩra pathway kana mũtaratara-inĩ wa CBE nĩguo gũkorwo magĩkũrana iheo cia thaki na gũciramata. And this country, we have talent in all sports across. It's only opportunities and facilities that most of our sportsmen are lacking. And these are some of the things we want to encourage. Now we have county governments. We want to encourage county government to invest more. Also, apart from the national government, who is doing a lot, and also corporates. We are encouraging corporate institutions to come and partner and support sports.
na kĩo kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ Football Kenya Federation rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩambatĩrĩire ikĩro mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ watho thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ Dennis Gachero gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki wa kĩama ũrĩa nowe CEO wa kwambĩrĩria wĩra wake orĩo. FKF gĩtacũkia ikinya rĩrĩ o rĩrĩ igoti rĩa mathire kwaga kũrutĩrũra ofici CEO ũrĩa ũrĩho kahinda-inĩ gaka Harold Ndege gukinyiria riu kuona ndarĩ arandĩka marũa make ma gũtiga wĩra orona kana gũkorwo agĩbutwo. Ndege agũmĩirwo nĩ mahĩtia matiganĩte hamwe namo akĩrĩka nĩ aremetwo nĩ wĩra wa ofici yake. Harold Ndege acagũrirwo nĩ FKF mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũthiru 2025 na nĩ mũthaki ningĩ wa tene wa kĩmabũrũri ũndũ ũmwe na kĩrabu-inĩ gĩa Tusker FC. Ũrata wake na president wa kĩama gĩkĩ Hussein Mohamed ũkĩoneka gũkorwo ũthararĩte. Na aciari mwena wa Gitareni Igamba Ng'ombe riu ni marahoya guteithĩrĩrio harĩ mbara ya kũria mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ndawa no nyui wa njohi na ithenya riu kũhĩmbĩria mathako matiganĩte. Marenda atongoria athure kũmanyita guoko atorĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Monica Nyaga. Aciari location ya Gitareni ni matarĩrĩtie bata wa mbeũ mbithi kumba kũgwatirĩrwo menani ya mithako kũrĩa makuga mbeũ mbithi engĩ baũragĩra maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra kũrĩa makuga mwena wa mithako no aombe kũmateithia ayuthi megucaga mana ibaro ni kuthaka mibira matikoneka thaka kuthie kuga kamndengeri gorene ukwigua na kunginaku wagua kuona mundu wa support ukathie ukanengerwa uka support ukaiga ka business kagu kiasi mbora tu murumwe kanyamo mukena support wagua nta muthomi nyuki na mapatu na magi kiriko ni macha yuthi ni support agwe kwa endwa matuthurete o matao mibira yao maretorwa mibira na uniform na kuringa kwa kanje kina kamukanini ke kamankirichaga ibaro ithonda makiria makiuga riu ni mabatere kuruthuraga untu megucage mari mbici no ntule ore mbici omana meciria menguteciragia lakini wekalo ugu kutina wira meciria mari ugu nibothagira arume makithungira guntu kwingi muno aya ari ate mithako ni teo agatuika ri maunduni mawegwa ni tori mini kane ng'ombe ni ciawe kiripotera methani ya mithako Chukegamba Ng'ombe Bita Monica Nyaga. Na kuoja wa bũrũri ngucanio cia rigi ya Ngeretha EPL cia wikendi irambĩrĩria ũmũthĩ ũtukũ. Leeds United ikinyita ũgeni Nottingham Forest, timu cerĩire na mũtindĩko wa kũmatha point 3 kwehera gĩkĩro-inĩ kĩa ũgwati kana relegation kĩmera gĩũkĩte. Rũciũ thaa 9:30 nĩyo early kick-off kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. Manchester United ikanyita ũgeni Tottenham Hotspur arĩa rungu rwa kocha Thomas Frank amoete mwerekera wa ũtũrania noĩndĩ Manchester United rungu rwa kocha Michael Carrick makĩonekana gũkorwo macokereirie hotani-inĩ thĩinĩ wa rigi ĩno arĩ thutha wa gũkorwo matetefete kwa ihinda iraihu. Manchester maikarĩire gatĩ na bainya thĩinĩ wa rigi arĩ kĩo gĩkĩro kĩega makĩria manakinyĩria kuma February ya mwaka wa 2022. Coach Carrick akĩandĩkithia hotani wa ngucanio 3 kĩrũmanĩrĩrio Spurs na wikendi thiru makiuma na thutha na kũiganania hinya na Manchester City bao 2-2 na rĩu Tote nĩo marĩ na rekodi nene ya hotani hingo ciothe manacemania na Manchester United. Bamba mwana michezo ugu niko iharo-inĩ gũtarie njata the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Amukĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Inchep na ĩrĩa nĩ ya wendia wa mĩtoka rĩu nĩ yambĩrĩirie thũgũrĩ ya macini cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno arĩ nĩyo ĩrĩnyagagia macini cia kĩrĩu cia ngirigaca cia New Holland. Hamwe na macini iria arĩmi bũrũri-inĩ mangĩgũra kuma kũrĩ kambuni ĩno nĩ ta macini cia ũgethi kana iria ciũĩkaine ta combine harvesters, thibĩa cia macini ta ici, oro hamwe na motungata ma ũhũthĩri wacio, motungata marĩa mangĩmona cienderio-inĩ cia kambuni ĩno kana nĩcio showrooms iria irĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Mombasa, Nakuru, Githumo, Eldoret oro ũndũ ũmwe na Kitale. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio,
Mwandiki ndundu-inĩ ya Minister Macio Wanjaũ nĩ atarĩirie bata wa ũnyitanĩri ũrĩa augĩte nĩ gĩtugĩ gĩa kũgacĩrithia rũhonge rwa ngirigaca bũrũri-inĩ. We have seen quite a number of tractors of different throughputs to take care of different acreages of farms. This is a commitment that Kenya is marching very, very strongly towards food self-sufficiency. By moving from manual agriculture to mechanized agriculture, this embeds the commitment that we want to ensure that no child goes hungry because we do not have food. Mechanization boosts productivity per acre. Mwena-inĩ wake abitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya INCHEP gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Marion Gathoga Mwangi augĩte ũnyitanĩri ũyũ to wa wendia wa macini ici ĩndĩ ũrakuruhania nginyagia motaro ma ũhũthĩri na ũmenyereri wacio oro hamwe na gĩthomo kũrĩ mũrĩmi. The support for us small scale farmers is really to find ways of financing mechanization, and the first step has been to collaborate with the banks and the financiers, the cooperatives, and I'm just very happy to hear the government is in with us from presence on the ground to going with our own trucks to the ground where the tractors are, to the financing partnerships that are there, the financiers that the farmers know. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie wĩheani wayo harĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria muoroto-inĩ wa kwarahũra ũruti wĩra wa biacara guothe bũrũri-inĩ. Abitha rũhonge-inĩ rwa ũigithia na ũramati wa ũtonga Cyril Odede augĩte hamwe na matacukia marĩa makinyanĩirio nĩ kũgacĩrithia mawatho ma ũramati wacio, gũthũrima mĩtaratara ya wĩgwatĩri wa igĩna cia kũhũra njeki biacara ta ici. Our approach to domestic resource mobilization seeks to balance revenue needs with economic growth, competitiveness and equity. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ministry-inĩ ya wonjoria nĩwe Regina Obam atarĩirie kũgacĩrithio kwa rĩera rĩa kĩwonjoria nĩ kĩgucĩrĩrio gĩa kũigana kĩa aigithia, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ona gũtura mĩeke ya mawĩra hamwe na kũhũra njeki ũgacĩru wa wonjoria makĩria kũrĩ biacara iria nini kana nĩcio MSMEs. If we are able to ensure as government that the enabling environment works for our business people, then business will prosper. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Ay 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 ay. Abatakwa noriro ndemwera tigo korai. Atakinoroje okerio mathina mayo. Isithimo mukwana neitete mesie meingi. Kuria tugwika atia na tumia ngene mwaki ta Jennifer wajeni uria ongara ukiendia thubia kuma riu ndi mteja njethwo na makinya kuiguria. Ndagĩtarĩ Kimani ithe wa Ambingaro uri kirogo ya hurira Njoroge thimu mwende mteja njethe na makinya wakwa nĩ gĩituna ndumo nyonetio rũkũngũ-inĩ waigua ona macambĩki arĩa nyinagĩra kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Waigua Njoroge ewa XL wa Kamau. Ida wambura ya ni mũthuri wa my sister ira ndwa mũthithi mũndũ wothe ũngĩbatara ũkĩkĩũragĩrĩria kana nĩ ndono handũ ndĩronire thimũ yakwa nĩ stress harĩ niĩ ndĩrona ndenda kũgĩa thayũ ithe wa mũthomi kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Waigua Felix ndũkĩarie ũguo atumia yo kũigua nĩ macambĩki makwa mahũragĩra thimũ
manjire congratulations. Na kanyina wasiana igwa kambia kofusuna kajirane girlfriend cia kwa ndige maheni kwikatia macharia ikweta na maina prestige kumare unde mteja njetho na makinya Yawasiko Wasama Clinic Keno Siano na idhone Imo ya kwa mzari wandera mekirie kioro Agikoro niwe gutumanie njage thayo Aratande na ingi atumia gukira rume Kuria ni thiri kuyo ingithie arume atheri kabaikoe Kansura makoyo Githu ithe wa njeri Kuma riu ndi mteja njetho na makinya Kahora kahora Ingera gwakwa no nginyagia horia thimu Tondu ngihurwo ndi nyumba no nginya ndwikire Amundoya ndiuĩ nĩ thauti ĩrĩkũ ĩkwaria Ngeria ya mũirĩtu kũu gũtirĩ thayũ na inegene Kithe kaputeni ithe wa Maria Kuma rĩu ndĩ mteja njetho na makinya Kwenda gwakwa na tondu nĩ njũĩ mũrĩ macambĩki makwa ũndũ ũrĩa ũngĩbatara nĩ njethe na makinya tondu rĩrĩa itarĩ thimũ ndionaga haro ici arata ithe wa mũciri kĩarie na karanja kuma rĩu ndĩ mteja njetho na makinya Kwerigereria mũno nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ yũru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidie njagwetereire na yũru kwerigereria mũno nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ yũru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadidie njagwetereire na yũru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩigana roko ndarotaga nawe nginya kĩroko ngao ya kuruta roko Taurire thimo kejikia buroko Nayo ngoro ya kukeinga na roko Narotaga nawe onginya kiroko Tambure ngao ya kuruta roko Na todo kwĩragwo kwena ti ũru Na kwenire kimenyaga nĩ ũru Tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoĩ wana Maita macio mothe wakuaga wana Na todo kwĩragwo kwena ti ũru Na kwendire ngĩmenyaga nĩ ũru Ndikĩrimũ nĩ ndoĩ wana Maita macio mothe wakuaga wana Ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko Nayo ngoro yaku kĩinga na roko Ndarotaga nawe onginya kĩroko Tambure ngao ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko Nayo ngoro yaku kĩinga na roko Ndarotaga nawe onginya kĩroko Tambure ngao ya kũruta roko Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa Nyone kairitu no gatikane tawe Dikana thindike rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo Kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa Nyone kairitu no gatikane
ringereria muno ne kuru gotumaga aigua mugure aigua unasikia hiyo maneno sasa una imagine kubrokiwa jamani mugana ni ule wa broko hii wira wa magadire da broko ni giamaka ni ule wa heart break heart break city riuma angane ni diganaga kama na ru ni agadire ni ndirarihira mahitia makwa ni ule watigwo rimwe kana rimwe turimo te maingi kana akoro kama wanaume mna heart break watu warembo kama mugure ngazini hawana kabisa alafu wana kureplace na wana kureplace na wa masharia Basindro. Yani kama wewe unakuwa heart broken, imagine si mimi nitauliwa. Utaokotwa nini? Nairobi funeral home. Imagine. Dangaima pole yake. Lakini sawa tu. Ni sawa no kuyumireria. Kama kene maisha none kegweta no ithu tuhana uguo riu. Ithu toyo ura tuko tuhana. Tigagwo hau ndo wa security. Ai mutirige kwanza utagitigika. Uratigika atia we? Ene ndigikaga kidogo. Oni ni gucokia mundu wadiganga gucokia box ngagutiga. No ru thina waku ni riri tondu riu tukoza ru to muthi thimu yo muthi ri. Ni ndiramenya uira wa ma otore mothani aturamuoyo. Nyimbo icio cia bora thirugo. Kuna kwenye zinaelekea? Hapana, kuna kwenye zinaelekea? Nene ni andu hena haria cierekeire. Andu ni manjogothire. Ndio manjogothire majira tu wa mazaria. Nyamaza tunajua hutapewa kitu Valentine. Na mimi nitawadunga nyinyi. Ndio maana jana nijokeriria sasa gadika hora hori siwezi zima. Inaenda hivyo hadi 6. Somo ndireka ginya show. Aya. Na ndemaririkanie. Aya. Uraka ginya show? Ego kasiothe. Na ndemaririkanie. Kama ulipostua last Valentine. Yes. Huyo mtu tuko na screenshot. We hope ni yeye bado atakupost. Hena kaundo mararikire ku discover. Alikuwa ya wenyewe. Ya iligulwa. Ile Mimi ni bachelor boy. Nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita. Lo dilera hena. Mimi ni bachelor boy. Nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita. Lo dilera hena. Sababu nikose kuoa ni kupenda raha nyingi. Bachelor boy wenzangu, twist twist twist. Sababu nikose kuoa ni kupenda raha nyingi. Bachelor boy wenzangu, twist twist twist. Yeah. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Rone rwega by the way ni tondu wa kindu gitagwo Valentine. Mundu asikuchezea ati akwambia nini? Mundu akuria kana we wa macaria ni utumirwo mahua Kariuki, wi mutumire mahua ni mwendwa waku Nyambura, mundu waku ni agutumira mocokerio mwirio. Mimi ni bachelor boy. Nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita. Lo dilera hena. Mimi ni bachelor boy. Nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita. Lo dilera hena. Shida thaa ikumi itigarĩtie ndagĩka mũgwanja niĩ njĩtagwo wa macaria na nĩngũkũnengereria bioro rĩu cia changamkia Krisi *236*2#. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Thirikari kuga nĩ nyang'ĩtie mabuku ma kũigana ma grade 10. Atwarithia matatũ kuga nĩ marathagania mĩario na a boda boda nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Na
na waici wa kahua kuongerereka mwena wako muthaikia mbu macio na mangĩ maingĩ nona ciĩhanda wega thaa 10 ĩtigarĩtie dakika 6 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Rĩu andũ a Facebook Ngai angĩmũtiga wega tũcemanie na inyuĩ ũtukũ kũrĩa mwena wa TV Norori Othero na nini muona na unajua ni nyinyi mlinichokoza. Ninaambianga msinichokoze. Alafu tena msikii. Kwanza mkuwe mnasoma moods. Mkiona mama Shari yako na moods, ngoma nazo ni sana. Love is unfair anyway. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Ay, torera iduaga. Torera, why? Love is so unfair. Why? If the one loves so dearly, cannot spare a moment for one's love. How I wish I had no heart to love. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Etolera wega inyuĩ mũtirarĩra andũ a Facebook no nginya mũtũme kĩndũ gĩtagwo maithori. Wacha tulie. Fuga macho tuombe. Love is unfair. Tuombe, tulie. Oh, you guys. Dear me, love is so unfair. Very. If the one loves so dearly, cannot spare a moment for one's love. How I wish I had no heart to love. Oy, oy. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. I need someone to wipe away my tears. Lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words that say I love you. I love you. Only me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words that say I love you. Just tell me that you love me. Tell me that you love me. 3 words only. I love you. Every day I make an effort, dear, to forget you and your memories. I can't. You are so dear to me, so lovely. I don't know what to say. Happy days they spent together, love, fun and laughter we share together, mom. Come to me and let's repair that love, love that will last forever and evermore. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words that say I love you. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. Three words that say I love you. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I
I need someone to wipe away my tears. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. Three words that say I love you. Lonely me, lonely heart. I need someone to whisper to me. Three words that say I love you. Lonely me. Rambe tuthomera mohoro ma thaa 10 cia hwaini ni Auntie Fidelis. Nganga. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thirikari kuga nĩ nyagĩtie mabuku ma kũigana ma grade 10. Atwarithia matatũ kuga nĩ marathagania mĩario na a boda boda nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na ũici wa kahũa kuongerereka mwena wa Komuthai. mutino wa barabara ũngĩoneka tondu gutire mundu umaga gwake abangite eguthie gukorwo na accident ne tukanyitanagira kugiririria mikora. Usichome gari ya mtu ya zaidi ya milioni 5 kwa sababu ati amegonga mtu. Mbere twambire kunywo kahua na magikua indo ciothe na magithie thutha ucio arimi ni maremirwo ni kurima magikua ngoro na makirekereria migunda yao na marekereria magakurima ithe icio iturite ikomete ona umuthi. Guthie kura niguo twakora mburi ithathatu cigwite thi na ici igiri cirugamite haha uguo no imwe irumitwo haha mukamo-ini. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũnyagia mabuku ma grade ya 10. Mwandĩki ministry-inĩ ĩyo Julius Bitok no heanĩte ũhoro ũyũ akiuga gũtirĩ thukuru ĩtamũkĩrĩte mabuku gũkinyeria rĩu. Ongereire kuga arutwo gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 nĩ marĩkĩtie kũingĩra thukuru na makambia mathomo ekwaragia rĩrĩa gũcerete thukuru-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kitui. That is why the government is putting every resource, is investing every coin to ensure that you have enough teachers, you have enough facilities, you have materials, you have everything that you need so that you can be able to study, so that you can be able to understand concepts, so that you can be able to pass your exam and become a responsible Kenyan citizen. So we are here to reaffirm our commitment and our investment on matters education. Igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩhotomirie itua rĩa igoti nene rĩrĩa rĩateanĩirie kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Na kũringana na itua rĩrĩa rĩheanirwo nĩ ndundu ya acirithania atatũ Daniel Musinga, Francis Toyot na Agre Muchelule, itua rĩu nĩ rĩhotometie itua rĩa igoti rĩa tarĩki 29 mwaka-inĩ wa 2024. Acirithania aya oho no magithĩtie kĩene itua rĩrĩa rĩugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho. Maugĩte igoti nene nĩ rĩahĩtirie nĩ gũteanĩria kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ gĩothe, makiuga gĩtirahĩngĩcana na ũgayani wa mahinya gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra. Na nĩ ihũmũka kũrĩ ambunge arĩa makoretwo magĩtetera kĩgĩna gĩkĩ na njĩra nene, kũrĩa ona mambĩkire mũtaratara wa gũkĩgathĩka thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Bunge ya bũrũri nĩyo yathiĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kũregana na itua rĩa igoti inene. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro
Akiuga matire na muoroto wothe wa gukuria bururi. Ruto augite atongoria acio matire na uhoti wa gutwarithia na mbere tabarira ta iria thirikari yake irakinyaniria. Ekwaragia mwena wa Nyali hindi ya kuheana tabarira ya nyota kuri mbeu njithi kuma kaunti itiganite mwena ucio wa gicua-ini. Ati agenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana agenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia musitubebe ufala bwana. Wasitubebe ufala. Hamuwezi kukwepa kutuambia agenda yenu ni gani, kwa sababu tunawajua. Kwani wale watu ni malaika wamefika Kenya juzi? Si tunawajua wale jamaa zote. We know them, we know their capacity, we know their intellectual capacity, and we know wako chini sana. Niongereire kuga muoroto wa mung'ethaniro ni kuhuthira mbeu njithi kwiyethera iturwa. Murugamo uria unyitetwo mbaru ni munini wake Profesa Kithure Kindiki. Ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye. Nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukue bwana mkubwa, na hawa vijana kuna mpango yao. Wanaona wa vijana wa Kenya kama watu wa kuwapigia kura ndio wakuwe waheshimiwa na wakuwe marais na wakuwe viongozi. Ene ngari cia ukui wa muingi ni maiguanire kurutithania wira na atwarithia a nduthi cia bodaboda niguo gwithema gwicokera gwa ciiko iria irari kuo cia gucinwo kwa ngari riria mutino wonekana. Na muikariri giti wa ngwataniro ya ene ukui wa muingi Cushion Mushiri augite kuona ni marugamirie mugomo uria mabangite riu makoretwo magithomithia miena yeri gutuithania ngucanio ino. Ekwaragia rimwe na wa Narok hindi ya guthomithia atwarithia nduthi mari ngwataniro na muikariri giti wa ngwataniro ya atwarithia a bodaboda Kevin Mubadi. Mwandiki witu mwena wa Narok Wanyoike wa Mbugua ni aratariria. Kuringana na Muciri augite mirurungano ire bangitwo kiumia giukite ni rugamitio kuona marenda kuheka mweke ga kwaraniria na andu a nduthi ni mahiukitio undu uyu na njira nene na ni wega maranirie. Umuthi tugukite guku Narok ni undu wa gucemania na andu a bodaboda ta andu a matatu na tumana president wa Bodaboda Safety Association of Kenya na twacemania na atwarithia a bodaboda makiria ma 1,000 na twanyitanira ati ni tukuruta wira hamwe tondu ithuothe turutaga wira umwe wa ukui. Muciri akiuga kuma riu megutigirira ni mathie na mbere kurutithania wira na atwarithia a bodaboda na atire bata wao gukanirira. Na twauga ati kuma ndagika ino mutino wa barabara ungioneka tondu gutire mundu umaga gwake abangite eguthie gukorwo na accident, ni tukanyitanagira kugiririria mikora kuingirira gatagati na gacina ngari ciene. Na ni ndakena muno ni undu utongoria wa bodaboda wa Narok County na atwarithia a bodaboda othe ni metikaniria na ithuĩ na itemi rimwe ati gutire bodaboda igacinwo gicigo giki na tuguthie na mbere na nderetio kundu na kundu Kenya ng'ima nginya mitugo yo miuru ya gucina ngari ciene ikinye mwico. Munene wa atwarithia bodaboda bururi-ini Kevin Mubadi akiamuka na andu a nduthi aria meingiranagia na maundu maya, akiuga na kuri na andu angi mehithanagia na atwarithia a bodaboda na nimekumoera makinya maritu. Najaribu kusisitiza bodaboda wetu kwamba tafadhali, ajali ikitendeka barabarani hakuna mtu huwa anaamuka kwenda kugonga mtu. Hiyo ni kitu ambayo imetokelezea. Usichome gari ya mtu ya zaidi ya 5 kwa sababu ati amegonga mtu. Hata ukichoma lile gari, huyo mtu hawezi fufuka. Ndio maana tunasema kwamba wacha sheria ifuate mkondo wake, kwa maana ukichoma gari inatoka kwa accident case inakuwa arson, na ukipatikana utafungwa. So tunaomba vijana na wale maidolas ambao wanasimama kwa barabara na wanachoma magari za watu wakisema ni watu wa bodaboda, tunawapatia onyo, tafadhali wacheni hiyo tabia, kwa maana pia si kama bodaboda, kwa sababu tumechoka kuharibiwa jina. Tukiwapata tutadili na nyinyi head on. So tafadhali, kama ajali imetendeka, toka hapo, wacha polisi wafanye kazi yao. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Tuthie kaunti-ini ya Murang'a kuria muingi wa itura ria Irure gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya
uraikara na hahu ya mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ irekwo nĩ ngarĩ. Makĩria ma ng'ondu 8 nĩ itharĩkĩirwo rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ na ciakua, ene magĩtigĩrwo hathara nene, na rĩu marakaĩra maobitha a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka mahiũke kũhĩtana na nyamũ ĩyo ĩtanagera ngero makĩria arĩa marĩrĩirwo mahiũ mao nao makĩenda marĩhwo hathara. Ithuĩ tũkĩrire kĩroko na twendia iria kama kawaida kĩndũ ithaa rĩa thaa 10. Alafu kuma na hau gũcoka mũciĩ nĩguo tuona ngui irauma harĩa kwa mbũri igĩthiaga igatengera, tuona hena movement nyingĩ mũno ya ngui. Gũthiĩ kũrora nĩguo twakora mbũri 6 cigwĩte thĩ na ici 2 cirũgamĩte haha ũguo, no ĩmwe ĩrũmĩtwo haha mũkamo-inĩ na haha kĩrĩa-inĩ haha ngingo-inĩ, ĩyo ĩngĩ nayo ĩrũmĩtwo nĩ ta kũnyuo thakame, ĩkanyuo kĩndũ kĩu kĩranyua thakame gĩgacoka gĩgatiga mbũri ũguo. No ũndũ ũcio nĩ ũtũrigithirie mũno tondũ tũreyũria hihi kana nĩ kĩndũ kĩngĩrĩa mwana ciana cigĩthiĩ thukuru kana nĩ atĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũtũrigithirie mũno. Elija Gato Kĩgondu nĩndĩrĩirwo nĩ mbũri nĩ nyamũ itũ kana nĩ nyamũ mbũri 6 na nĩciambĩte kũrĩo 2 koguo nĩ 8. Ndiĩ mbũri ona ĩmwe, ndiũĩ tũgwĩka tanjĩra tũgĩteithania. Ũici wa kahũa karĩ mũgũnda nĩ wongererekete matũũra-inĩ ma Gathũgũ, Kĩratina, Kĩbicoi na Komuthai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri. Na ene kahũa marekũa arĩa maraiya nĩ anake arĩa maratua kahũa gaka na gũkendia karĩ kaigũ. Rĩu arĩmi marenda wathani wa matũũra kũnyitanĩra na arũgamĩrĩri a ithĩi na nĩguo kũhotomia ũgũri wa kahũa ka mũkohoro. Charles Gĩkunga Kariũki no rĩ na ndeto icio. Arĩmi a kahũa matũũra-inĩ marĩa moĩkaine na ũrĩmi wa kahũa Gĩthũngũri nĩ maumĩrĩte gũteta nĩ kwagagio nĩ kuongerereka kwa ũici wa kahũa karĩ mũgũnda. Mbere twambire kũiywo kahũa na magĩkua indo ciothe na magĩthiĩ. Thutha ũcio arĩmi nĩ maremirwo nĩ kũrĩma magĩkua ngoro na makĩrekereria mĩgũnda yao na marekereria magakũrĩma ithĩi icio itũrĩte ikomete ona ũmũthĩ. Makĩrutũrũra hĩndĩ ya baratha ĩrĩa ĩgomithanĩtie honge cia ũgitĩri Gĩthũngũri na atongoria a matũũra ma Gathũgũ, Kĩratina na Gĩbicoi wodi-inĩ ya Komuthai, arĩmi aya merutũrũrĩte na kwenda mateta mao maiguo. They have vandalized everything. Makaiya indo cia mĩnanda, ta mweri mũthiru nĩ mathire nginya maraiya mita ya thitima kuonania wagi wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa njohi kuongerereka itũũra-inĩ rĩrĩ. Marekũĩra ayuthi aingĩ arĩa maingĩrĩte ũnyui-inĩ mũkĩrũku wa njohi cia ndũgũgio ũcũngĩrĩire aingĩ ao kũrika ũici-inĩ ũyũ wa kahũa mĩgũnda-inĩ kũrĩa marenderia agũri a kahũa ka mũkohoro. Twendekire tũgũrĩrwo tũbombo rĩu twagũtwaraga kĩanda tũkampatia tondũ cia lista iria tũrakĩanda nĩcio ciathũkirio ikĩiywo, na tũgũre PPR to mĩberethi itũ nĩ yakuirwo ĩgĩtinangio ĩkĩendio gwa scrap metal. Rĩu nĩkĩo tũroiga rĩ twĩharĩirie tũngĩgũrwo indo icio nĩ gabana nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩkĩra security njiganu. Oho marenda ũheani wa marũa ma cienderio cia njohi kũramatwo na watho wa ũnyui wa njohi kũgacĩrithio. Tũgakĩũria thirikari ĩtũteithie yũke yone irabuta icio nĩ tondũ icio imwe citiagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrũgama nĩ tondũ it's not a shopping center no kakĩria kanini ka mũciĩ-inĩ. Marũa marĩa maraheana mau ma 24 mahana population ihana atĩa ĩrĩa ĩkũu na taũni ihana atĩa, tondũ ndũngĩkorwo duka nĩ 3 no irabu nĩ 5 cia 24, bucĩrĩ nĩ 1, mĩkawa nĩ 2. Kũringana na arĩmi marĩ na guoya wona wĩkinaĩ ũyũ wathiĩ na mbere, ithĩi imwe cia kahũa ciaya kũhingwo kuona ithĩi ta Gatũyũ na New Thũita nĩ cianjĩrĩirie kũinama na arĩmi gũkua ngoro gũtumberia kahũa gagacoka gakagetherwo mũgũnda. Njuge tarĩu ũhoro wa kahũa ona kũrĩma andũ ũguo nĩ maregire kũrĩma tondũ rũcinĩ ũkoraga anake makomete gũkũ nĩ manyuire mateithĩrĩrie cibũ na OCS to manyitagwo magathi makaheo bodi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Komuthai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Na atumia nĩ morĩtio kwĩyumĩragia kwamũkĩra ũrutani wĩgiĩ tabarĩra cia gwĩkũria hamwe na watho nĩgetha makahota kũmatha kĩhoto kĩao. Na makĩarĩ hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ atumia mwena wa Dagoretti ya mũhuro, anyitite kuma ngwatanĩro itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari
maugite atumia aingĩ nĩ mekoraga mathĩna-inĩ matiganĩte arĩ hamwe na haranio cia kĩmũciĩ makarigwo marore nakũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũthomithia atumia na mbeũ njĩthĩ bata wa kũnyita itemi harĩ tabarĩra cia ũkũria na kũrũĩra ihoto ciao, arũgamĩrĩria gĩkundi gĩa Shemika Women Empowerment Group maugĩte kwĩyaria nĩ njĩra ĩmwe ya kũmatha ũteithio rĩrĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ta haranio cia kĩmũciĩ. Susan Wadate nĩ gũteithĩrĩria atumia kwĩyũkĩrĩria, matige kũhinyagĩrĩrio, nĩgetha atumia mahote gũteithĩka na mahote gwĩkũria na kũgĩa na confidence kũrũgamaga o handũ hothe. May it be parliament, may it be where, handũ hothe harenda leadership rĩ, atumia nao makorwo ho. Mawĩra maingĩ nĩ tũrute twĩ hamwe, ngina gũtwarithia matatũ, atumia tũrĩ o hau. Na mbeca iria irarĩhwo mũndũrũme ũyũ mjengo-inĩ rĩ, ona mũtumia nĩ anehota cio. Atumia na mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie ndagũrĩti ya mũhura kwamũkĩra gĩthomo gĩkĩ maugĩte nĩ monete bata wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmatha ũgĩ wĩgiĩ gwĩkũria na njĩra ya biacara nini hamwe na cia gatagatĩ-inĩ na kũmenya mĩtaratara ya watho kũmahotithia kũmatha kĩhoto. Knowledge is power, na kuna mambo mengi ambayo tunapitia kama vijana, na tunapojifunza we will know how to execute things. Muno ni kwaga funds kwa biashara cito na kwaga cio mentors in the society arĩa maragĩrĩirwo gũtũmenta tuingĩrĩre wĩra ũcio wa businesses na maũndũ mau mangĩ. The government provide funds ĩkorwo ĩna rate ya thĩ ĩrĩa mũndũ ona angĩthiĩ kũborrow icio mbia cia gwĩka biashara rĩ ndaraĩtio interest ya igũrũ mũno. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre kũgwetetwo arĩ gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa atumia kwĩyumĩragia kũnyita itemi mĩaka-inĩ ya mawĩra hatarĩ gũcagũrania arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmatha ũboco wa oro muthenya. Kwa majina naitwa Edith Kimeo. Sometimes mama mwenye kuna mtoto ata feel like hapana, wacha nifanye bidii kwa watoto wangu so that at least mi hata nikukosa kukula lakini watoto wangu wakule. Adi ni hamusho wotu ginotana Inoro FM kumanda kuletia Mũhuro County ya Nairobi ni Njitogo Wainaina wa Kamũkwa. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Mũga wa Waithĩra. Ndũkĩgĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 1. Showa Shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Showa Inoro Shesheni hakuhe nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye Ndiraje roge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania Wanatuwa wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada dhima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you.
Shua Round 1. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Uri muturathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeli ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa atwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Evariti menyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa